Ni mutaratara wambiriirio mwaka mwituku kuria thirikari ya kaunti ya Nyandarua ikoretwo ikigurira mbeu njithi indo na mashini itiganite iria marabatara niguo gwikuria muturire-ini. Ikumezi citwa mayo muthi mona kinya ithei cia car wash, incubators cia matumbi, tuna pumps cia mai, indo cia kirimo, indo cia industries, cia cottage industries, indo cia meakon tumagurire. Gavana wa kaunti ya Francis Kimemia gitongoria igongona ria kuheana indo ici na mashini mwaka uyu ni agite na mweke wa kwaraniria na gukungwira hamwe na mbeu njithi kuma kaunti iyo. Kuringana na Kimemia mambiririe mutaratara kumana na kuongerereka kwa mbeu njithi aria mateta matiri na mawira kaunti-ini iyo na kwambiririo kwa mutaratara ni njira imwe ya thirikari ya kaunti iyo ya guteithiriria mbeu njithi meyandike mawira. Anake acio na ire tumeuti utuika andu gwikara kambi kuhoya matuike andu agutuika ni mathondeka uchumi na maja kwandika andu aria angi ni magia na micii yao ni mahikania na mahikio na nigetha kaunti itu hote guthii na mbere tuona tuti mundu no mugutigwo na thutha thini wa manifesto itu na thini wa maendeleo maria tuthondekete thini wa kaunti. Mbeu njithi aria magunikite ni mutaratara uyu ni maukumitie makiuga ni gukorwo ri kiguni kuri andu aingi kuona ikundi cigana ria 27 cina mbeu njithi aingi aria riu magukorwo na mawira. Ni wa indo anake megukwa aria mokite ni anake ta 1000 no thini wa na mokite guku ni matiama na masekretari uguo undu uyu ni wateithia anake ta makiria ma 100 thini wa kaunti ya Nyandarua. Muthi ni gikero ndinakio kinene ni kuona mbeu njithi ya Nyandarua tondu ni ambia guteithika na mbeu njithi ingi aria matarari na mawira riu nimekwambia kwambiria mawira mao kiumbe. Kimemia augite ni hari bata wa thirikari kuongerera kigina kiria kigagirwo mbeu njithi niguo makahota kugunika na njira ya kwihingurira mawira mao maria mangitheremia na kuhe mbeu njithi angi mawira. Tukugira budget ya youth na koria budget ya youth ikiru 20 million shillings umuthi uturete milioni 200 turenda ikinyo na bilioni 1 nigetha youth yothe account ino mata ukomena maundu marekira nigetha matuike tia kuheo thamaki na gwetegera thamaki yao na utoro ucenjie na moneo na methini wa maendeleo. Igongona riri ratabanirio kiharo-ini kia Olkarau kuria atongoria matiganite marekinyitie gukirikana mutaratara uyu ritabanagio o mwaka niguo guteithiriria mbeu njithi na oho kaunti ingi igatarwo ihimbirie mubango uyu. Ngiribotera Inooro TV, Jitokit Muthoni.